Sababu ya matendo yako Baba. Nĩ mahoya ma gĩkeno na gũcokia ngatho kũrĩ nyene na atongoria a thirikari ya kĩbũrũri a rũhonge rwa kura na a Thika nĩ gũkinyanĩra kwa mwako wa barabara ĩno kilomita 3. Na ti mahoya ma kwĩga nĩ amu aikari a gũkũ matiriganĩirwo nĩ ũrĩa barabara ĩno ĩrahanaga na ngero ĩrĩa manatungĩra ho. Rĩu bara ĩno ĩ ĩtathondeketwo tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno, tondũ nginya rĩu okorwo nĩ nduthi ta ĩno rĩ, ũgakoraga kwĩna ma pothole maingĩ mũno, ũgakoraga nginya ũratinda gwa bundi ĩgĩthũka thũka hingo ciothe. Nĩ barabara aikari a gũkũ Kĩganjo manarũrũnganĩra makĩenda ĩthondekwo kumana na wonjoria wa thĩ kana wa bũrũri ũrĩa ĩngĩtirĩrĩra na manjĩrĩirie gũcokwo nĩ thayũ mona mwako wayo wanjĩrĩria. Bara ĩno rĩ yathondeketwo nuthu, yakinya harĩa tũkĩandamana ithuĩ tũkiuga tũtikwenda gũthondekerwo ũru, kaba ĩikare ũguo ĩ thũku handũ ha gũthondekerwo kĩndũ kĩũru. Barabara ĩno ĩranyitithania matũra ma Broadway, Kĩandutu, Athena, Mũthaiga wa Thĩka na kũnyitithania matũra ma Kĩganjo na barabara ya Thĩka gũthiĩ Garissa. Gũkena ngenete nĩ tondũ wa kũmenya barabara ĩno nĩ ĩratwĩkĩra wega, ũguo nĩ tũrakena mũno na tũgacokeria thirikari itũ ngatho nĩ mawĩko marĩa ĩtwĩkĩire kuma rĩrĩa yokire. Rĩrĩa gũtarai gũthondekera mbindaga rĩmwe tũthiũrũrũke na gũkũ, na rĩngĩ tuoka twakinya harĩa tũkaingĩrĩra na gũkũ tũgathiũrũrũka, no rĩu tũrathiĩ straight haha tondũ bara nĩ njagĩru. Barabara ĩno kũringana na thirikari ya kĩbũrũri ĩkoretwo ĩkĩmathĩrwo mbeca kahora kahora na no mirioni 17 cionekete cia kũmĩkinyanĩria ũũ ĩhana, kuona yarutĩirwo ciringi mirioni 300 iria ciĩrĩkanaga ciaungumirio nĩ thirikari ya kerĩ ya kaunti ya Kiambu. Bilioni 17 itingĩaka ona nuthu kilomita, ũguo that means nĩ tũrethereire mbeca kũndũ kũngĩ, ũguo nĩguo kinya tũrĩkie gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte harĩa mbeca ingĩ tũgũthiĩ gwetha. Rĩu aikari marenda ĩthondekerwo mĩtaro ya gũte maĩ kuona matingĩenda gwĩciria no macoke harĩa marĩ ĩno ĩthũkangĩtio nĩ maĩ. Itũra rĩrĩ rĩa Kĩganjo rĩrĩ wodi-inĩ ya Makongeni Thika na rĩrĩ na andũ makĩria ya 60,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.